Thengio muno na guku kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa umuthi ndi thoko-ini ya Police Line Kamukunji ikoragwo inyitaine nginyitanira na onjoria aria monjorithagia indo itiganite thutha wa thirikari gukiuga economy ya bururi-ini rugamite na riu onjoria ni mabataire gukorwo magikigwa mena mbeca miuko ngwambiria na mbeu njithi haha hamarĩtwo twire witagwo atia wina mbeca kwa ihinda riri muhuko Asha hamarĩtwo ni Danikani Nderitu Maina na kwa ihinda riri ande murutu wa wira guku Kamukunji kwa ihinda riri thirikari ugwiragwa kwina mbeca ri hakwa ningi urio ri gutire mbeca tondu nie ni economy, I'm the part of the economy na uguo marauga ni maundu ni mega ri ti mega ona hanini tondu ndire na kindu muhuko ni ndinda muhuri wa biashara ni kuritu ground ni ndito muno na hari kiria wendagia hihi ni ugutwira niki biashara yaku ni uraigua tari kwambatira irabatira kana ni gucokete nathi yendagia nguo cia mutumba cia iritu na kuringana na uria kuhana thaa ici ri biashara ni gucokera acoka nathi ti kwambata irabata ni kuritu muno like ta tuge tene ri cukuru cikehingo ri ni kwari na gakiria kau ka peak time kau ka andu ga flow kau no kwa ihinda riri ri gutire na that flow andu matire kindu thengio muno reke twaranie na mbeu njithi haha na njira nguhi hamarĩtwo wĩtagwo atia wendagia ki na ũraigua economy rihana atia harĩ we ta mwonjoria thengio muno Kamau hamarĩtwo njĩtagwo Nderitu wa Mwai gĩkũyũ nĩ gĩtwĩraga mũikari mũtĩ gĩtina niwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga na ũngĩkĩigua gĩkaya rĩ menya nĩ nũme niĩ hakwa mĩaka 5 ĩrĩa ngoretwo biacara-inĩ rĩ ndirĩ ndakuona ihinda iritũ ta rĩrĩ agĩkorwo niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ ndĩrona ihinda rĩrĩ iritũ rĩ arĩa angĩ tũkĩrutithanagia nao wĩra nĩkĩo ndĩrakwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩritũ mũno thirikari ĩtĩkĩre mbeca ciũke wauga mĩaka 5 biacara yaku thĩinĩ wa mĩaka ĩno 5 rĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ atĩa na kana kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũraigua ta wĩna kanyamũ mũhuko harĩ mĩaka ĩyo 5 tũngĩrora thirikari-inĩ ĩrĩa yarĩ ho kabere kamũira thirikari ĩno yũke ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kwarĩ na mĩbango ta kazi kwa vijana koguo no akoraga o Wednesday kana Saturday mbeu njithi ni makorwo mena kanyamu muhuko na ni mahotaga guka gutugurira guku Kamukunji mutumba no kwa ihinda-inĩ rĩrĩ no uthie thikũ ithatũ kana nginyagia wiki utakwendia hamarĩtwo njĩtagwo Macio wa Ngari kuma thoko ĩno ya Kamukunji reke tuge rĩera rĩa biashara nĩ ithũku biũ Kamau tondu ngĩtara ta ihinda rĩrarĩ ho mwaka ũcio ũngĩ kana mĩaka ĩyo ĩrarĩ na hau mbere biashara ĩrarĩ njega mũno nĩ tũrahotaga kwendia no ũkona mbeca ũkona wiki nĩ watumũra maita ta merĩ nguo irio mũndũ atumũraga no rĩu nĩ ũraikara nginya mĩeri ĩrĩa ũtarĩ watumũra o ũkĩendagia iria koguo rĩera rĩa biashara rĩ thĩ mũno Kamau hau tũrĩ thĩ thengio muno reke tũrĩkĩrĩrie na chairman haha harĩ onjoria arĩa ũrũgamĩrĩire rĩ ũraigua makiuga atĩa biashara kwa ihinda rĩrĩ ĩhana atĩa ona thengia wa thirikari ũkorwo ikiuga atĩ economy nĩ rĩagĩrĩru na thaa ici nĩ gũgũbatara gũkorwo kwĩna flow ya mbeca gatagatĩ ka mũingĩ thengio muno Kamau niĩ njĩtagwo David Mwangi na nĩ chairman wa Police Line ũhoro wa biashara kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũritũ mũno tondu gutire circulation ya mbeca ona hanini ona kũgĩkorwo rĩngĩ thirikari nĩ rauga atĩ economy nĩ rĩagĩrĩte rĩ mwonjoria gũkũ no gũkaya arakaya tondu tutirona faida tutirona yani no atĩ ona wehinyanĩrĩria waiga mũrigo ũcio ona gũcokia mbeca ũrakorwo nĩ bahati no kũkorwo ũrakora atĩ mũrigo no kũhũthĩra no ndũrahota kũũcokia ũguo nĩ tũngĩũria ataaramu a biashara kana ataaramu a economy a bũrũri nĩ maria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na matwĩre atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ kũrathiĩ na nĩ atĩa kũngĩkwo matare thirikari matige kũingĩrĩra o ũhoro wa ũteti twaria ũhoro wa economy makaingĩrĩria rĩngĩ ũteti na chama nĩ he ũkinya handũ hihi andũ mambĩrie kũhinga mabiacara kana kũrĩ mabiacara marĩa mahinge tayari already mabiacara nĩ mahinge na andũ nĩ mararemwo nĩ wĩra o makiragwo nĩ kwega thengio muno chairman na Wambui na Muchoki macio no mamwe gatagatĩ ka mawoni ma aikari kana hũri biacara a taũni ya Nyeri arĩa twaranĩirie nao gũkũ thoko-inĩ ya Kamukunji na Police Line nyambe njokie mwarũ mwena ũcio wa studio